Yanjĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2006, arũme arĩo aingĩ harĩ namba ĩyo. Ati mnajificha, hamtaki kuongea ama kuitisha kwa over the counter. Ukiogopa ni wewe unajimaliza. Enda useme nataka condom. Ni kama dawa, ni kama Panadol. Kwa maana itazuia ile maradhi ya gonorrhea, itazuia HIV, na tuna huzuni sana kwa maana wasichana wetu hawa wadogo wanaogopa kupata mimba kuliko kupata ukimwi. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩokĩrĩirie thirikari kumana na kuongerereka kwa mĩtugo ya ũnyitani mĩgwate kũrĩ atongoria na mũingĩ ũrĩa worota na kũruta thirikari mahĩtia. Kalonzo na atongoria angĩ makiuga kuongerereka gwa ciĩko cia ungumania wa kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa maikĩtie thirikari ya Kenya Kwanza ũgwati-inĩ mũnene makĩria. Robert Wamaina, mwandĩki witũ wa Naikuru, nĩwe wĩna ici. Muthikabu wa kanitha wa Gatoreki wa St Joseph's the Worker muciĩ-inĩ wa Naikuru nĩwe ũrurumũrire ndereti ĩno akiuga nĩ ũigĩrĩrĩki wa Kenya gũtigĩrĩra makĩingĩra irebe-inĩ gũthura atongoria nĩ marĩroraga mũtugo wa mũndũ kĩũmbe nĩguo gwĩthema gũthurana na kwanjĩrĩria kũrĩra o rĩo marĩkia ithurano. Na kama vile tunazidi kusema, tunapozidi kusonga mbele, the promises will not matter anymore, but the character of the person we want to put in leadership. The promises will not matter. Ahadi hazitafanya nini? Hata wanandoa mnawekania ahadi until death do us part. Mnaanza kukatana katana ovyo ovyo, mnavunja ahadi. Akĩaria igongona-inĩ rĩrĩ rĩa kanitha, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper agĩkũmithia na njĩra nene ciĩko cia ungumania bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na ũnyitani wa mĩgwate, akiuga ũnyitani ũyũ ũrongoreirie kũguoyohia arĩa marokĩrĩra thirikari. Father Umbea, Wakenya ambao wako na roho mbaya sana, roho ya utekaji nyara, yaani mtu anateka mwenzake nyara, anamweka ndani kwa Subaru, anakimbizwa, anapelekwa sijui kila mahali Kenya hii, na anaambiwa angalia mbele, usiangalie pande hii. Wanaomteka nyara ni Wakenya, wanabeba bunduki ambazo zimenunuliwa na ushuru wa wananchi wa Kenya. Tuombee shetani huyo jameni atoroke Kenya hii na ashindwe kabisa shetani wa utekaji nyara. Etĩkia kanitha-inĩ ũyũ makĩamũkĩria ũkũngũĩri wa athikabu a kanitha wa Gatoreki bũrũri-inĩ arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũrũnga ũtongoria na njĩra ya kũmũrĩka mahĩtia kũrĩa maronekera. Ndeto ĩrĩa atongoria aya magathĩrĩirie ikinya rĩrĩ na njĩra nene. Sisi kama viongozi wa upinzani, we stand with the church. Na kanisa ikisema, askofu mkuu amesema wamerudisha pesa zile walikuwa wamerudisha. Tunashangaa wanasiasa wanaanza kuingilia kanisa Katoliki. Wanasema hawajarudisha pesa. Do not judge the Catholic Church by your standards. The Catholic Church wamesema na huo ni ukweli. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Na riboti ĩyo ya Robert Wamaina nĩyo tũkwamba gũikiria nayo, nĩ tũgũcoka tũcokererie na mangĩ maingĩ, ndũgathiĩ kũraya. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa gũkũrehera riboti ya Elizabeth Mwaura mũthenya wa ira ĩgiĩ ũrĩa anyitirwo nĩ AIDS thutha wa kũnyitwo kĩa hinya nĩ nyanake hĩndĩ ya ngahĩha cia ithurano na kũgeria kwĩruta muoyo maita maigana ũna, nĩ acokete akaĩtĩkĩra na rĩu atuĩkĩte barũthi wa kũhunjia bata wa kwĩgitĩra kumana na HIV and AIDS na bata wa andũ kwaga gũthutukania andũ arĩa menaguo. Rũgano rũrũ rũrathiĩ na mbere rĩrĩ thĩ yothe ĩraririkana mũthĩ wa AIDS, mĩhang'o ĩrĩa ĩhanĩkaga mwaka tarĩki 1 Dithemba. Jenga wa Wambui nĩwe na riboti ĩno. Nĩ wagerera maya mothe, hihi wokire thutha mũtheri rĩu kwĩĩtĩkĩra na ũkĩanjia rĩu gũkorwo ũkĩnyua ndawa na ũkĩanjĩrĩria mũtũrĩre werũ atĩa? Nĩ ndatuire matua nĩ ngũnyua ndawa icio. Ngĩanjĩrĩria kahora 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 kahora, tũgĩtũmwo gwa partners Thika, acio mandiraga na andũ arĩa metagwo discordant couples, andũ arĩa matikaranagia, ũmwe HIV positive na ũmwe HIV negative. Tondũ rĩu nĩwona tũtioĩ, koguo gũtirĩ protection ithuĩ twahũthĩraga. Rĩu kumania na hĩndĩ ĩyo rĩ, tũgĩthomithio kũu na ngĩrwo rĩu we rĩu result ciaumire after one month, ngĩrwo we strictly nĩ twagũtũma wanjĩrĩrie kũnyua ndawa tondũ we nĩwe tuona ũyũ ndarĩ na thĩna. Na reke ngwĩre Njenga, HIV ĩninaga andũ ti tondũ no ĩnine, nĩ stigma. Stigma nĩyo kwanza gũkũ gwĩ community ĩno itũ ĩninĩte andũ biũ, andũ kwĩrega na kũrega kwĩĩtĩkĩra na kũrega kũnyua ndawa ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tondũ niĩ thutha rĩrĩa ndamenyire atĩ kũ avoid stress na kwaga gũtinda ngĩciria atĩ ndĩ positive rĩ, niĩ ndĩna kiro 80. Rĩu thaa ici ndĩrang'eng'ana ũrĩa cingĩnyiha tondũ I'm obese. I'm 86 kgs I think. Rĩu nderora ngona kumbe andũ aingĩ maruzĩte life nĩ ũndũ wa kũrega kwĩĩtĩkĩra, na makĩria kĩrĩa mĩciĩ ya Agĩkũyũ mĩingĩ mũno nĩ mĩhinge, tondũ kinya ndawa tũtũraga tũhithĩte, ona ndũkenda imenyeke, ũgakoraga angĩ maracihitha, agacihitha kinya mũberethi-inĩ wa kĩoro. Nĩ ndĩ ndaruta ndawa cia mũndũ hau. Angĩ nĩ kũhitha marigũ-inĩ, angĩ nĩ kũumbũra ũhone. Nĩ njũĩ riboti ĩyo ya Njenga wa Wambui nĩ ũkũmĩamũkĩra wega na njĩra nyandandũku wona ciĩhanda wega thaa 3. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Kenya o ta mabũrũri marĩa mangĩ ĩkoretwo ĩkĩgiginyana nĩ gĩtangĩko gĩa kũnina cuba na maratathi ma mĩnyore. Nĩ ũndũ wa thĩna wa ũcenjia wa rĩera, kĩhonia kĩa mĩnyore nĩ hĩndĩ kĩraima ataaramu aingĩ toro. O mwaka mamirioni ma tani cia mĩnyore iteagwo hatarĩ kĩharĩro na igacoka kũrĩkĩrĩria mĩtitũ iria-inĩ, na mũthia mũthia rũciũ rwitũ rũkaigwo ũgwati-inĩ. Na tũrĩ wa werũ wa Nyambura aratarĩria ũthuthuria mwerũ wonanĩtie atĩ nĩ kũrĩ mũthemba wa igunyũ ũrĩa ũngĩrĩa mĩnyore ĩno, ũthundũri ũrĩa wa ũkorwo nĩ gũkorwo na ũteithia mũnene mũno makĩria. Twamũkĩra riboti ĩyo. Thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa yagagĩtio nĩ kũingĩha kwa maratathi na cuba cia mĩnyore, ũthundũri wa kũng'ethanĩra na ũgwati ũyũ umĩte handũ andũ aingĩ matarerĩgĩrĩire. Thĩna ũyũ ũkĩneneha hakuhĩ o mũthenya, kĩhonia kĩhana ta mũthia-inĩ gĩkoimana na gatambi kanini gũkĩra thĩna guo mwene. Ndagĩtarĩ Fathia Hamisi nĩwe ũtongoretie ũthuthuria na ũthundũri ũyũ ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũcenjia mũtere wa gĩko kĩa mĩnyore na njĩra ya kũhĩmbĩria ũhoti wa tũgunyũ tũtũ harĩ kũmĩtua irio ciatuo. Ceceni cia rũhonge rwa ũthuthuria wa tũtambi rwa ICIPE nĩkuo ndagĩtarĩ Fathia na ataaramu angĩ maumbũrĩte atĩ kĩgunyũ mũthemba wa mealworm no kĩrĩe indo iria cihũthagĩrwo gũthondeka mĩnyore na kĩage gũthũkĩrwo. Ũhoti ũyũ nĩguo ataaramu maroiga atĩ rĩu no ũhũthĩrwo kũnina gĩtangĩko gĩkĩ. And we wanted to see what is the benefit of this mealworm, because elsewhere another similar species, the yellow mealworm, has been used for food, for feed, and also for frass fertilizer, and also in some research it has been researched and found that it can feed on or degrade or digest plastic. We found out there was elevation of some microbial consortia in the gut that were elevated. Mm-hmm. And these ones are the same or similar to what has been found out there to be degrading plastic. Mĩnyore ĩikaraga ihinda iraya ĩngĩgabutha, no yoe kuma mĩaka 20 nginya mĩaka 500, na nginya hĩndĩ ĩyo ti gũthira ĩthiraga, ĩndĩ nĩ ũnene wayo ũnyihaga. Gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũrĩ mawatho ma kũng'ethanĩra na ũhũthĩri wa mĩnyore, na ona kũrĩ o ũguo, tondũ nĩ njĩra hũthũ ya gũbokera na gũkua indo iria Akenya mahũthagĩra kaingĩ, no ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka na njĩra nene, na andũ aingĩ marĩkania nayo mamĩteaga na njĩra ĩtarĩ na kĩharĩro. Ndagĩtarĩ Fathia aroiga atĩ harĩa ũthuthuria ũkinyĩte ũrenda kuona kana harĩ ũndũ igunyũ ici cingĩhũthĩka kũhukia mĩnyore citegũtinda cikĩrekererio kũrĩa gĩko gĩteagwo kwa ũingĩ. We'll need a lot of mealworms to do the digestion. I can give you from our experimental setup where we gave it 3.6 grams of the styrofoam, and actually we had to put around 100 to 150 of the insects to feed on this. This is not economically feasible, because how many will you take of the mealworms for them to digest for you? Igũrũ rĩa igunyũ ici kũrĩa mĩnyore no cihũthĩrwo ũkũria-inĩ na ũthondeki-inĩ wa irio cia andũ na mahiũ. Wa mũthingi, gĩko kĩrĩa igunyũ ici cirekagĩrĩria gĩtagwo frass na gĩthũngũ no kĩhũthĩke gũthondeka bataraitha ya kĩmerera. Bataraitha ĩno yongagĩrĩra ikĩro cia tĩri, kĩgucĩrĩrio kĩa mwanya kũrĩ arĩmi arĩa matuĩte matua ma gũkinyanĩria wĩra wao na njĩra ya kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie, o makĩongagĩrĩra ũingĩ na ikĩro cia magetha mao. Elsewhere, it has been found out that there's no bioaccumulation of this plastic in the body of the insect. So they have a way of digesting it and releasing it. Our main aim is to produce eco-friendly approaches that, of course, are environmentally friendly, and also they can do the work, reduce pests and improve livelihoods of people. Ngĩribotera Inoro TV kuma rambu-inĩ ya Isipe kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ atharakĩirie ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na ciugo akiuga mĩario yake ya kwĩra thirikari ndĩkanyite mbaru arĩa matamĩkirie kura yarĩ ya kũgayũkania bũrũri. Raila ũrĩa nĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ AUC augĩte mĩario ya Gachagua ti mĩario ĩngĩhũthĩka nĩ mũtongoria kũnyitithania bũrũri. Macewandia wa Mũrĩithi nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ekorete arĩ gatagatĩ-inĩ ka ndereti mwena wa Vihiga igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa Senator Godfrey Osotsi thutha wa kwamũrwo ta mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM, kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga abithũkĩire Gachagua na mĩario ya kuga nĩwe gĩtugĩ gĩa kũgayũkania Akenya na mĩthingi ya gĩkabira. Mliona juzi mtu mwingine anabweka kule, anabweka tio, tumeweka mitego, nimeweka mitego kila mahali, hawezi kupenya, hawezi kuingia mahali yote. Tumeona hiyo jamaa, tumeona mtego aina gani? Tendawili, tendawili, tendawili. Mtego wa panya huingia waliomo na wasiokwemo. Raila agicokeria mĩguĩ Gachagua augĩte mĩtego ĩrĩa amwambĩire nĩguo Raila ndakaingĩre thingira-inĩ wa iregi na thirikari-inĩ mũthia mũthia nĩwe ũnyitũkĩtio nĩo. Hiyo ndio hiyo mtego ya Gachagua. Aliweka mtego kule kwa State House. Anawekea baba mtego. Ati hakuna mambo ya handshake. Hakuna mambo ya nusu mkati. Ako wapi sasa Gachagua? Raila ũrĩa ũrarũĩrĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika ugĩte ũtongoria bũrũri-inĩ ũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mwĩyendo gũkũ akĩbũrĩra ndebe kĩama kĩa ODM. Tunataka kupanua eneo ambayo ziko chungwa. We want to expand the space which is orange in our country. Kuna zingine bwana inaitwa swing. Swing. Tukisema hapa Nyanza yote chungwa, Western yote, Pwani yote, Nairobi yote. Mĩario ya Raila ĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria arĩa mamumagarĩtie makĩũria mũingĩ ũnyitĩrĩre kĩama kĩa ODM na kwĩyandĩkithia kwa wĩingĩ. Mimi kama mmoja wa deputy party leaders wako, mimi I will not let you down. Sisi tukishirikiana na wanachama wa ODM pamoja na baba tutaendelea kuimarisha hii chama. Sisi kama wana ODM tunaendelea kuimarisha chama chetu kwa sababu tuko na lengo ya kuchukua ushukani ya uongozi ikifika mwaka wa 2027. Mbele vile baba amesema 2027, sisi kama ODM lazima tutengeneze serikali. Kivyo vyote vile lazima. Ibinda-inĩ o rĩu thirikari ya Kenya Kwanza nĩ yũrĩtio wetu wa Kiislamu karibu thirikari ici ibinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo Kristo linaomba amani ipitao ufahamu wa mwanadamu inachoongozwa na Askofu Mulumbi Wadia wa Mũrĩithi. Na rĩu tũkĩingĩra iharo-inĩ citũ nĩ atĩ mũguĩmi wa timu ya Tusker Ryan Wesley Ogam rĩu nĩwe ũtongoretie rigi-inĩ ya FKF na bao 10 thutha wa bao 3 iria arabungire kũhe timu yake ũhotani wa bao 3-1 ĩgĩthaka na timu ya Murang'a Seals. Harĩ ngucanio-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrathakirwo ũmũthĩ kĩharo-inĩ gĩa St Sebastian Park kaunti-inĩ ya Murang'a, Ogam aheire Tusker ũtongoria ndagĩka-inĩ ya 32 na 34 na mũigana ũyũ wanyihio nĩ Humphrey Obina ũrĩa ũbungire Seal bao ya kwĩhura maithori ndagĩka-inĩ ya 74 na mbere ya Ogam acokete rĩngĩ na kuongerera bao yake ya gatatũ ndagĩka-inĩ ya 90. Well, definitely we prepare for each and every match is important in the league because every time you come and face a different opponent. So we had seen Murang'a Seal play against Sofapaka, and that was our game plan because you know you must know how the opponent is going to approach the game. So I can thank my boys for following instructions up to the latter because that is what was our secret. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inoro ĩndĩ tukĩna ndereti ya mwanya mũno makĩria ya kĩrĩrĩmbĩ. Niĩ njĩtagwo Wakandũ wa Nyetũ, mũtũri na njĩra ciĩko nĩ Njoki Wacege. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV, tũcemanie haha wona ciahanda wega thaa 3. Tũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ gũtwĩrorera. Ĩno nĩ tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa mbere wa mweri wa Dithemba na nĩguo mweri wa mũthia wa mwaka. Mũthenya ũmũthĩ twĩna gĩtĩo thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ tũrĩ na mũheshimiwa Eugene Wamalwa, nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa DAPK. Kĩama kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ imwe cia ciama iria njĩthĩ mũno kana iria nini mũno kĩmĩaka gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩwe twĩ nake tũgĩtereta maingĩ mahutanĩtie na ũteti gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũrĩ ũteti wa kĩbũrũri na nginya ũteti wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. O ta mũtugo no tũrarie kũhĩtũkĩra mĩtambo itũ ya ũkinyanĩria Mũriũki wa Mũcoki Inoro TV, na nĩtũkorwo tũkĩrongoreria imwe cia ndũmĩrĩri icio tũgĩthiĩ na mbere. Mheshimiwa, karibu sana gũkũ kwa Inoro. Asante sana. Yes. Ũhoro waku? Tire na ũru. Yes. Kũhana atĩa? Bũrũri weha. Ũmũthĩ nĩtũkũmenya harĩa bũrũri ũrĩ. Nĩ kũũru biũ. Kabisa. Thank you mũno. Nĩ ũgũtwĩra nĩ kũũru na kĩ? No nĩ kũũru biũ. Karibu karibu. Asante. Thank you. Yes. Tumefurahi sana kuwa nawe hapa. Asante. Siku ya leo. Asante sana. Yes. Kĩrĩrĩmbĩ nĩ gĩakane. Iko sawa sasa. Kabisa. Asante. Thank you. Labda sasa mheshimiwa, tukianzia kumekuwa na siasa hapa na pale, viongozi wanaenda pande fulani humu nchini, lakini tuliona yaliyofanyika juma lililopita upande wa Limuru katika kaunti ya Kiambu, ambapo vijana walikuja wakazua vurugu na kulikuwa na mazishi, na hayo mazishi hayakumalizika kwa amani. Ni nini tunaweza fanya kama nchi na nyinyi kama viongozi ili mambo kama haya yaishe? No, tuliona yale yalitendeka Limuru na yalitusikitisha sana. Sababu mambo ya vita na mambo ya fujo si mambo ambayo tungependa kuyaona katika taifa letu. Wakenya wanapenda amani na wanapenda kuishi kwa amani, na haswa tukiwa na mambo ya mazishi. Ni jambo la kusikitisha sana, badala ya kwenda kupeana heshima zetu za mwisho tunaenda kukosea heshima ile familia, kufanya vita na kupigana na kuumizana pale. Lakini hata hivyo yale tumesikia kutoka kwa wenzetu waliokuwa pale, haswa mheshimiwa Peter Mwadhi aliyekuwa mbunge wa Limuru. Nilikuwa naye katika bunge la 10 na MCA nafikiri wa Bibi Rioni walipatikana kwenye ile vita na baadaye wakatekwa nyara baada ya alikuwa naibu wa rais kuvamiwa na kutolewa pale, gari lake likapigwa mawe Na wao walikimbia kutoka pale, lakini walifuatwa, wakatueleza na watu walikuwa na barakoa, lakini watu wale pia walikuwa na walkie-talkie, yani ni kama polisi, na waliwachukua na zile gari za Subaru. Tangu mwaka huu uanze na mwaka jana kumekuwa na utekaji nyara wa Wakenya, na ukiona gari la Subaru pale, wewe unajua maisha yako yako hatarini, sababu watu wengi wametekwa nyara, wamewekwa kwenye hayo magari, hawajaonekana tena. Wengine wametekwa nyara, wamepatikana kwenye DCI, na tumekuja kugundua ya kwamba kuna uhusiano kati ya zile magari ya Subaru na DCI. So twataka tueleze Wakenya ya kwamba hatungependa tuona hii visa ya utekaji nyara ukiendelea katika taifa letu na kuleta vita kwa matanga. Nafikiri haya lazima tuseme ukweli ya kwamba yale yamefanyika Limuru is political hooliganism that is state sponsored, sababu tunaona nyayo za polisi pale kwenye yale yaliyotendeka. Hadi sasa wengi ambao wanajulikana kuhusika kwenye ile ghasia, sura zao zinajulikana, hakuna, hawajashikwa hadi sasa. Lakini mheshimiwa, nyinyi kama viongozi wa upinzani ni hatua gani ambazo mnachukua ili kupambana na mambo kama haya ya utekaji nyara? Kwa sasa kuna yale ambayo tumefanya kama upinzani, kwenda mahakamani na kuweza kutoa wale ambao walikuwa wameshikwa. Tumekuwa na hawa vijana wa Kitengela waliotekwa nyara na wengine vile vile. Tumefuatilia hadi mahakamani na wakawachiliwa. Lakini tunataka zaidi tukemee yale tunaita political intolerance, sababu inaonekana kwenye mazishi haya ya Limuru, Bwana Gachagua ndio alikuwa amelengwa sana na alikuwa amepangiwa. Na tungependa tuseme hivi ya kwamba licha ya kwamba Gachagua sasa si naibu wa rais, yeye ni Mkenya na ana haki za kikatiba kama mwananchi wa Kenya kwenda pahala popote angependa kwenda. Yani kuna ile freedom of movement that is guaranteed every citizen, whether he's a deputy president or an ordinary citizen. Ako na ule uhuru wa kuhusiana na yeyote angependa kuhusiana naye, yani freedom of association. Sasa haiwezekani ya kwamba atimuliwe kwenye ofisi tena afuatwe eti asiruhusiwe kwenda